Ranjos. Peleka kwa moyo wa mapendo, peleka kwa Bwana uliojaliwa. Peleka kwa moyo wa mapendo, peleka kwa Bwana uliojaliwa. Beba mikononi uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Beba mikononi uliojaliwa, peleka kwa Bwana upate baraka. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. This is DJ Ranjos. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Huyu ni nani anayeponya viwete? Anafanya
Tutikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirĩkĩyo kuma kwĩ Ngai. Tutihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tuhikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga cirĩkĩyo kuma kwĩ Ngai. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai mbere kĩhonia kĩaguo na gũikarania. Nĩtũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Kũrĩ wĩra gũng'ania ti mwega aririkana ũrĩa mwendete akarĩra mũno ti therũ wendo nĩ ũrĩ ngucanio. Wendo nĩ mũhiũ nawe gwakana ndũngĩhoreka. Ngai mbere kĩhonia kĩaguo na gũikarania. Tũkĩendane tũkenie Ngai na twĩkenie. Ngai mbere mũciĩ wĩ wendo Ngai ndoraga. Magongona maingĩ marĩa mathamakaga. Ĩno hekĩmwe gĩkĩrĩte mothe. Kĩrĩa gĩtũmire ciothe imuke. Igathira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa Thikũ ici nĩ mũini mwega. Ngai baba. Ũgeithĩkia mũndũ gwĩtwo Esther Karanja gwa Cairo. Kĩrĩa gĩtũmire Ũrauga DJ Ranjos Ako. Mũndũ gwĩtwo Baba Jam. Anjĩra kũrĩa gwĩtagwo Heo Shopping Center. Loud, clear, tick. kĩgongona kĩagĩ. Ũgeithĩkia mũno mũndũ gwĩtwo Mary Maikan. Na arauga kĩgongona kĩagĩre. Mũndũ gwĩtwo Pana wa Wainaina Karatina University. Ũrauga Pasaka njema hii. Mũndũ gwĩtwo Bishop Alvin Gikonyo kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩairathe Kangema. Ũrauga uko area. Ũrauga baraka za Pasaka. Mũndũ gwĩtwo Gigi wa Solai. Good morning. Ũrauga mũndũ gwĩtagwo Margaret Wamboi Shosho. Nĩ Shosho kari. Ũngĩona rĩtwa rĩandĩkĩtwo atĩrĩ Ranjos. CHU. Ũngĩthoma Shosho kana Chuchu. Nĩ Chuchu. Atarũ no tuge atĩrĩrĩ. Chocho witũ nĩ arathikĩrĩria. Chocho wanyu rĩ nĩ arathikĩrĩria. Makĩra na maruta Atĩrĩrĩ. Chuchu rĩ nĩ yagĩrĩire gũkona hau yurĩ. Hau igũrũ nĩ yagĩrĩire gũkona kanyamũ karĩa gakomaga hau. No igũrĩa wambia kwaria ũikarĩte na karwĩmbo nginya wambia kuogona. Atĩ Chocho rĩ. Chocho eka atĩa? Ekĩte atĩa? Chuchu rĩ. Tatwĩre. Abatie gũkorwo na ganyamũ hau igũrũ ũguo. Karĩa gakoragwo kahana gakobia. Rĩu CHU Kona kanyamũ kau. Nĩguo thomeke ta Cho. Rĩu ĩno rĩ yandĩkĩtwo Margaret Wamboi Chuchu hatai Chuchu. Nĩ kũgwa yake nĩ Chuchu. Chuchu. No rĩa Gĩkũyũ. Nĩ ũhũthũ. Marĩtwa ma Gĩkũyũ nĩ maingĩ. Rĩu rĩ akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Kiamba ya Eldoret. Eldoret. Mwaienda huko? Rwadi Eldoret. LD nĩ thiĩte. Na ĩkũndũ kũngĩtagwo Timboroa. Nĩ njerangĩte. Hapo kuna kanjeve wewe. Kuna kabaridi. Twathire na rĩrĩ. Twathiĩte na kĩrori. Rĩu kĩarĩ na karima haha mbere. Ona haha rĩrĩ. Nona matawa. Hapo kando kuna kashimo kamaingia. Ĩtagwo headlight delete. Na ndio. Acha nikwambie. Tukinya hau Timboroa ndio tulikuja kujua enyewe ni ngori. Ni mbaya. Au hehe hoji. Hapo ndipo mlijua ukitaka cha mvunguni. Bwana. Heshimu mzazi. Ndeka ithano itigaire mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ. Good morning. Mũgariko live 22989 Inoro KE DJ RANJOZ DJ Ranjos in the mix. Ĩno ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe. Kĩrĩa
unyonete wega nikyo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũra abakusa baba wewe ariu no witie indo cia mahuthiro magwa kumucie irio ngikorwo mbateire kuma gwa Citizen Duka kũu ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora ũkũbacĩrĩire mũno ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa na ũhoti wa kũhonokia mbeca etia kĩrĩa ũbataire ũmũthĩ kũhĩtũkĩra Citizen Duka app ona kana ũcerere citizenduka.com. Nĩ kũrĩ na application ĩtagwo Citizen Duka app thĩinĩ wa Play Store kana App Store ona kana ũcerere citizenduka.com. Amacio mothe mareme ũhũthĩra WhatsApp namba ya 0710 487 487 0710 487 487 wamũkĩro gwa Citizen Duka. Citizen Duka nĩ tũrĩkanĩire tũkauga atĩ it's official home of discount. Na idero gutire hingo matakamwona nĩarĩmonekanagira hingo cio ajara hiyo maneno buda nawe bana Mothe ndathoma kaũndũ wathoma atĩa Njũgũna Wairimu can do everything else yes apart from sing. nĩ wehia iko dhambi Maria mangĩ mothe no wĩke na kĩhinyio no kũina kuimba no anga kũinaina hapo ndipo na draw the line. That's why you draw the line. Tere kwanza tusikie brief ya saa 5 bas alafu turudi si ndio? No problem. Agoko ni ceceni hakuhĩ na ithano cia rũcinĩ tuigue matemoto gũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ngash Njoroge ona twacokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mũgarĩka live. Nĩ njĩtagwo Njũgũna Wairimu na twĩna DJ RANJOZ Ranjozi wewe Mogene Motare Inoro FM Inoro Oroshine
thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Aikari a matũra ma kĩrĩma kũrĩa Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩ mahingĩte barabara cia kũingĩra irĩma-inĩ icio magĩtetia gũthũkanga gwacio nĩ mwerekera maratacũkirie mũthenya wa ira. Ndeto ĩrĩa irahingĩrĩirie agendi arĩa marathiaga gũcera irĩma-inĩ icio cia Ngong'u marenda barabara icio igathikwo rami nĩguo kũhũthia mĩthiĩre yao hamwe na ya agendi ta ũrĩa Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Barabara-inĩ cia kĩingĩrĩro-inĩ kĩa irĩma cia Ngong'u nĩkuo mũingĩ wa matũra ma kĩrĩma maraumũrũrũkĩte mũthĩ wa ira na kũhinga barabara cia kũingĩra irĩma-inĩ cia Ngong'u kuma thinacara cia rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ici, na haha agendi matirarĩ na wĩki tiga kũhũndũka. Ino barabara nginya na mwaru ndangĩkuĩka nginya ona nduthi nĩ thĩna andũ kunya tũrahinyĩkana twatwara mateta twatwara story cia bunua ciũkero na gũtĩ ũndũ wĩkĩkaga. Ũmũthĩ twamua twĩ ta andũ a itũra rĩrĩ tumĩre barabara tuoneka nĩ tũkuona haki itũ kuma kũrĩ atongoria. Citizens of Kenya, we pay taxes in Kenya, we deserve to have a road and be a tarmac road. Hatutaki ya mara ambayo wamekuwa wakitengenezea hapa, wanajaza vumbi, imejaa mawe, hawatengenezi hata drainages. Mvua ikikuja inatengeneza potholes, imejaa watu wana service magari zao kila wakati, piki zinaharibika. Hata watu saizi watu wa pikipiki wanapandisha bei ya pikipiki kwa sababu kipita hapa zao zinaharibika, kwa hivyo lazima wa increase cost yao. Barabara haina drainage, so kukinyesha kama mvua yenye imenyesha juzi maji yote inakuja kwa barabara. So tumekuwa tukiwa petition, tunawaambia kujeni tafadhali mtutengenezee barabara, lakini wamekataa na sasa miaka 3 imeisha bila kufanya kitu. Maugete ona thengia wa barabara ici gũkorwo ikĩhũthĩrwo nĩ agendi arĩa mokaga kwĩrorera ũthaka wa irĩma cia Ngong'u ikoretwo irĩ ndiganĩrie. Tũrĩ aikari a kĩrĩma na nĩ tũrateceka nĩ barabara ĩno. Barabara ĩno bado nĩ ĩrogotaga igoti. Harĩa rũgongo ũngĩthiĩ ndũngĩingĩra kuma 200 okorwo nĩ kũhũra mbica kũrĩa ũrĩhagio nginya ngiri 40 kuoya rwĩmbo kũrĩa kuoya thinema kuoya kĩ. Barabara ĩno nĩ ĩraingĩria pia, koguo nĩ mathondeke barabara nĩ mekĩre rami o ũguo tu. Na rĩu makĩenda ciĩranĩro iria matũrĩte merĩirwo cia gũthondekwo kwayo cihinge, amu maugĩte nĩ metereire kwa ihinda iraya. Katika Bungeri, Kajiado North na Kajiado West rĩu nĩ tũrogete mũno na hĩndĩ ĩngĩ no twahingĩte barabara ithuĩ tũrahoya tondũ barabara ĩno na tũingĩrwo rami na tafadhali tondũ Kengen nĩ marabanga kuongerera cuma ici gũkũ rũgongo na tũtigwĩtĩkĩra maciongerere matathondekete barabara ĩno. So ithuĩ twega tũtaikaria gũkũ tũriganĩire ihinda inene mũno. Kila mara tukienda kuomba msaada ya kutengenezewa hii barabara tunapewa promises ambazo hazitimii, na tunauliza ile pesa imekuwa ikialloketiwa hii barabara kwa hiyo miaka yote huwa inaenda wapi? O muthenya gwĩ kũndũ kinya ũtangĩhota gũkĩria mũrwaru na tũgakorwo na thĩna o thirikari yũkaga na promise ya gũtũra barabara ĩno gũthondeka tugeterera tu nĩ tũnogete. Aikari aya marongoreirie kũhinga barabara ici nginyagia mũthĩ wa Jumatatu. Kama msipo act right now as government, hii inakuwa mtindo sio peke yake, kesho tutakuwa hapa, kesho kutwa mpaka ile siku tunafungia barabara. Ngĩribotera Inooro FM kuma kĩrĩma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩaria. Aikari a itũra rĩa Igegania kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwagithio thayũ nĩ aici a mahiũ na wici wa ica ikuhĩ ũtabanĩtio kwa mũtumia ũmwe wa ndigwa ũkũrĩkanĩte ta nĩ Mbũgua ũrĩa ng'ombe ciake igĩrĩ ciraiyirwo. Ekinaĩ acio ningĩ maracokire maratemanga ng'ondu ciake igĩrĩ na gũtiga ciakua, na aikari marenda borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na kũgitĩra na ekinaĩ acio matanamatũngia hathara makĩria ta ũrĩa Amos Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ itũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa aikari matigĩtwo magĩtara hathara ĩtarĩ gĩthimi kumana na ngero ici. Wa ica ikuhĩ kũiywo arĩ Ann Mbũgua ũrĩa ũraiyirwo ng'ombe ciake igĩrĩ. Ani Njeri Mbũgua niĩ njiyĩtwo ng'ombe ngaiywo ng'ombe igĩrĩ na mbũri igĩrĩ iratemangwo na iratigwo cimba, koguo niĩ ndigĩtwo o ũguo itarĩ kĩndũ, na ng'ombe icio nĩcio irarĩ mwĩhoko wakwa ũteithio wakwa tondũ ithe wa ciana ciakwa nĩ akuire. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩmũtũngĩtie kĩgirĩko kĩnene, amwe ekinaĩ aya maratigire nginyagia mathĩnja mbũri ciake igĩrĩ. Niĩ ndirĩ handũ hangĩ ndutaga ũteithio, ndutaga wĩra na moko makwa na ndiaga ona ndĩtũra rĩrĩ nĩ ira.
ndetungumanakia ngaruta wĩra mũritũ nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũtuĩke successful no rĩu mahandĩte ta manyunĩte moko ndĩrongera ngarigwo ngũrora nakũ. Na ng'ombe ici cirairwo nĩ cia mami na tũrerete na thĩna mũingĩ mũno na ng'ombe ici. Actually tũthomithĩtie na gũkama agokĩra tene gũkama iria rĩu endia nĩrĩo endagia iria rĩu nĩguo tũgĩkũra tũkona gĩa kũrĩa na gũthoma. Aikari makiuga atĩ gĩko gĩkĩ tikĩo kĩa mbere amwe aikari itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ maiyĩtwo mahiũ mao kwa ihinda ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmacũngĩrĩria hathara nene. Njĩtagwo Warũirũ wa Gĩthaitĩ na ndĩ mũikari wa Igegania. Ona tũgaitũũra na haha rĩ kuma haha tũrĩ waikũrũka na haha he mũtumia ũrairwo ng'ombe igĩrĩ airwo ĩmwe ĩyo ĩngĩ gĩtiga yathecangwo na tũhiũ tagwo mbaire kũnũkwo haya na gwa kĩmarũ ng'ombe yarĩ na ihu ĩrakuo ĩrathi haya rĩu ũyũ arokire araiywo arabu atiga atũratũrĩrwo mbũri igĩrĩ irakua unjire mũndũ ũcio ndanarĩa nyama ici nĩma na nĩ acitigationwa. Rĩu marenda borithi na maabithaa wathani wa matũũra gũtacũkia makinya mahiũ ma kĩwatho amu gũtirĩ mwĩkũĩrwo ona ũmwe ũrĩa ũraikio ngono ihinda-inĩ rĩrĩa ngero ici cikoretwo cigĩtabanio. Njuge njĩtagwo Ngigĩ wa Thũngũ niĩ no appeal ũndũ ũmwe kwĩ thirikari nyũmba 10 ĩenhancwo kana ĩreinforcwo okorwo nĩ nyũmba 10 ĩkũheo hinya makĩheo kanyamũ kanini at least nao nĩgetha rĩrĩ makĩrangĩra matũũra makamenya mararangĩra mena hinya wa mũhuko. Ngiribothera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me bio, Sabi girl no dey too like those. Everybody telling the truth. You are my love. The love of my life now, make I got fine, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti Mĩnyua Maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maya magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icu ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti Mĩnyua Maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ.
mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations jero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Murimi, Eurochem na Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer, ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo, igitagira neka honia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itago Matrina PE. Ni odhibu ya kuraga tugunyu tuothe na matube matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kulimira bebe shimerete, neshi na galia leo. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenyeshia Eurochem tushemanio hwaini tugishowa. Spread the joy na Equity. Muthikiriria maburaini maya mathiguku ya Easter, fegi ya Equity Bank nikutheirie maundu megie marehi maku ugithie supermarket, inywiro cia maguta, mikawa-ini na kuria uthiaga gwikeneria. Kumenya ici na ingi makiria na uria ungiriha na kadi ya Equity, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Tutarite mwambiririo nginya gatano na riu ni twakinya Jumamothi. Twatonya thiini wa tabarira itu ya na kumanagia na hau hatiri undu ungi ni kuruthia haha wiragwo wiikarire o wega tugakiro inamania naruo ni ithu acio haria gucigirira nginya rĩrĩa 10 ĩrĩkinya tũkoragwo tũgĩtahwo maĩ ciande ndũkanahe gũtigwo na thutha mũthĩ wa Jumamothi thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na niĩ mwana wa mũthamaki taigua ũrĩa tũrĩkagia ũmũthĩ nĩguo ũthondekaga rũciũ ũkũrũ ũrĩa agoni mũciĩ wa tũginotana Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Everybody telling the truth. You are my love. The love of my life now, make I got fine, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Most definitely gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũcagũra cia gũkũ kana cia kũraya nĩ rũgano rwerũ. Tũragũkinyũkithia step by step twĩna mũndũ ũgwĩtwo DJ RANJOZ. DJ Ranjozi hapo vipi mzee? Hapo fresh. Hapo sawa? Yes. Ndero ngũgeithie mũno nĩ mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ Ngugi. Ndagĩtheka mũno. Ngugi akoragwo rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Friends Corner. Nĩ Friends Corner. Kuna club inaitangwa hapo kwa Friends Corner ndio barabara anaionanga pale. Nije mũndũ wa na hau mbere ya githirio ni gũkĩrigwo tene Friends Corner.
Kengidiga. Atiri nitakupeleka hapo siku moja ukasalimia Ubazenga ni mtu mpoa. Andothe menya bari githirioni. Bwana. Kaga. Kaba. Bwana. Maikorokete go ginya githongori. One mbao. Magaitheke muno. 120. Atiri na rucio by the way. Kesho Sunday tariki 5 tugakorwo twina muthuri wetagwo Wahome wa Maingi kuu. Aya. Wahome wa Maingi tutakuwa naye pale. No joke by the way. Si ndio? Tadrusi ni siku yangu ya mapumziko. Siku ya mapumziko. Na niaje tuhure mugithi. Bwana. Tuwakilishe tu represent. Yani leo Sunday no tutakuwa hapo. Pale Friends Corner kesho tutakuwa na Wahome wa Maingi. Tuthie tuiguage na kegejwa. One more. Thutho gukwira atiriri. Saturday Friends Corner. Ukamaka. Ogorete ku. Gewakilisha. Kouri. Ni kwa muthuri mwega muno. Yule anakuwa mtu yani ni mundu uri uthikagiririo. Unaona mtu anaweza kukusikiza yani mnaongea agati. Afu ni akuonaga ule mundu ikara. Fundishwa ile maisha hii. Unanyendete ando tashi. Mtu wa kunipanga. Utakupeleka na mutaratara. Atiriri. Okuorege. Okuorege. Tusikie vile tunaendelea. Basi turathi na mudogo tu Salim. Ikereria ndimi. Kugane. Mano. Bakore andaciarirwo. Iya inera na Naivasha. Yekuondaciarirwo. Iria inera na Naivasha. Nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ. Ayu Sami asanda Jimmy ndĩmũthete kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njĩni. Yekuondaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha. Baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru. Narĩkia gũthama na ngĩona wĩra noguo twendanire na mwendwa Njĩni. Ayu Sami asanda Jimmy ndĩmũthece kahiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa Njĩni. Mũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Mũthenya wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩho. Wewe mũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Mũrata wakwa ũrĩa warĩ ũrĩ ikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ ũrĩ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwĩthambia. Alright. Atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere ngathiĩ na ndũgĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere ngathiĩ na ndũgĩnyuma. Sounds by Ranjo. Nĩũrigua rĩa ndĩrigua tũbĩmbanĩirie. Nĩũrigua rĩa ndĩrigua Astadu Wandanaya tũgatũmendeke. Wandanaya mũkukuthu tũgatũmendeke.
Mundu witao Jemo akuma kura gwitao Kihome mwana wa Thaya. Hi Esther Du Monica wa Sandray na mundu gwitao Mithamo wa Dudu ndakugeithia muno ali hatu live kure kwa Facebook ya Inoro FM. Vipi Nengo ya mubindo Wanda ya mokurukusu Tugatumendeke Wanda ya mokurukusu Tugatumendeke Toni gwito mwea Ndakobikie Ureage musere Wamba samasi Mina kuchagua wewe wangu mume wangu baba ya watoto wangu kupendwa nawe majaliwa kukuoa ni baraka mshikaji wangu wa maisha oh baby I love you and for you ninabadili mienendo yangu baba baby for you nina ukimya ujana mama nijenge mama nawe bana we Atera Njozi kubadilisha mienendo sababu ya mtu mwingine. It's a big deal, isn't it? Sana. Atiriri ati normalire umekuwa ukifanya hivi lakini kwa sababu ya mtu mwingine unawacha kutilia maanani. Bwana ese katoka vile adiriri ati sababu ya mtu mwingine wewe umeamua sio sababu kwa minajili kwa minajili ya mtu unabadilisha sana mwanadada sana mwanadada unabadili mienendo bana kisha anakutoka uchungu ulioje anakutumia ujumbe wa makasiriko bas akikuaga bwana ujumbe mfupi anakuambia it's not you it's not you it's me it's not you sio wewe ndio kidogo ni mimi kidogo anasema eti anachagua amani. I choose peace. I choose peace. Don't bana anakutoka nichague mimi atiriri hiyo geshiri atiriri ati ni peace amani no ni peace Mwangi. Unajua peace Mwangi kumbe ni peace mtu Peace K bana we atiriri nimekutolea fomu ya kesho kesho nimekuambia tunaingia friends corner ano tugakorwo rucio twina muthuri ule wetagwo Wahome wa Maingi andu akuri ya Nyambariri na matura maria ati wagwita kuna hau wema Nyambariri waikoroka hau kendari githirioni githirioni hau kenda uma githirioni ire ukagwakaga bas wagwakaga ri ukagwa kaburu uma kaburu ukaringa murima oguo ukagwa handu hetagwo Kagwe oimira oguo Matimbei Githunguri andu acio the magiumira ri ndio friends kona ihora atia D hapo ndipo tutakuwa kesho tukichachisha muthuri wetagwo Wahome wa Maingi. He's such a man na ni a serious entertainer. We are looking forward, si ndio? Nemo ni jorua lazima tutokee. Watu lazima tutatoka bana. In the meantime Amwegari Kalai ari thaithano ya rucine ihitukitie ndeka 26 guku ni ceceni yaku na tugithie na mbere na Amwegari Kalai. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Papilo, make I no go enemies then set
drop. I walk out with the leg like who they selector. Normally I no fear, my body on the time. If Corona boss me, I no still wear a mask. Say remember when we no feel the chest back. When we see the pushy, I was good to fast talk. It's in my body, you no go feel that. Cause not the guy, matter with the fit to end class. Babylon, Babylon. You're going on till I'm thino kaririku ona mokeranagia na nyoni agathie gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩ komaga kaigania ameno gaiguaga na ageni na
Toka igwatene araragira Mebeba ya Ngai tuturagia Indo ciothe niwe waciumbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Ciakena niwe heanaga Tikĩo kĩndũ kana kũhĩga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki Tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino Itha cia Ngai tũgitagĩra Ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia Ũcio mũrata mũranyitana Kagwĩke kĩũndũ riganĩre Nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata Agacoka nyũmba keingĩra Mĩthemba ye tũtũragia Indo ciothe niwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Ciakena niwe heanaga Tikĩo kĩndũ kana kũhĩga Imahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Gũceranagĩre na thamaki It's been a really long time tangu nikuvutie I only call today But I think about you every day Najua nilichoma I take the blame Juu tangu iyo day I've never been the same Find me at B&B of late kila weekendi Nimekosana na wengi Lakini sisi I'm regretting I know you know me well Usikate juu niko mlevi Please don't hang up on me Niache niseme ukweli I feel upset cause no one loves me better Hata wanipende aje Na wapenda shingo pande I know you're upset cause no one loves you better Hata wanipende aje Utahepa someday Kamo Chokinge koikia Teragane dona motumia Nagithende thina Tereire gwakona makonia Chokinge koikia Teragane dona motumia Nagithende thina Tereire gwakona makonia Gekumwando kwinyagere omothe View sasa rĩu makũreheire ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters ona nginyagia telenovela na rũthiomi rwaku rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩko kĩa mbeca gwĩtũkĩra Jipange na View sasa subscribe thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo View sasa wambĩrĩrie kwamũkĩra ũhotani ũkĩroragĩra ibindi iria wendete mũno kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo View sasa kana nĩ ibindi cia mathekania kana nĩ blockbusters kana nĩ telenovela na rũthiomi rũrĩa we wendete nikio ndĩrakwĩra Jipange na View sasa jina nikani akasema zari nikamwambia aje kamwambia kwangu ni kwake nimshike wapi ndio aje taka moyo wangu we wake watangoja sana wakikania tutakutana mina yetu meshaifana na itapo siku na mchana enda ni urungari muingiraga ngoro Odwakario akwere wotane kuimagini enda ni urungari muingiraga ngoro Odwakario amwere wotane kuimagini nyawĩrĩaga mbĩa iyũkĩrĩaga ngũkũ yote rĩandĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyota sauti ya kĩreru sauti ya njohero mahuti ya njereke mũnyendi nĩ ũkũimagini we nĩwe nyonaga gakame gateng'era ngarĩo nĩwe ndota njohi ndakũimagini we nĩwe nyonaga gakame gateng'era ngarĩo nĩwe ndota njohi ndakũimagini nyawĩrĩaga mbĩa ĩyũkĩrĩaga ngũkũ yote rĩathĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora sauti ya kĩreru sauti ya njohero
Atiriri icio nicio ciĩtagwo social surprises. Ici ciĩtagwo mashups. Na ndũngĩciona handũ hangĩ tigo macini ĩrĩkũ o ĩno ya DJ ĩno yakwa tu RANJOZ Ranjozi mwenyewe Ranjozi. Sikiza kitu wewe Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata igikade niye huroke no nige done komita Nyobote tekere makere na hinya na duda dono edengerete Wegerekanio mwanake tigana naguo wegerekanio mwire tu tigana naguo uria niendereka tigana naguo pio Ngeithe mwire nĩ kũrĩ ũndũ nahe na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko na mũrega kĩirwo ndarega kĩhetwo mũndũ nĩ arũmie kothi yake andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja waigua gũkiugo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo waigua ũyũ nĩ mũici nawe gathiĩ kũria waigua nĩ mũgũthi nawe gĩũkagũthe waigua nĩ kauci nawe gakaushe waigua nĩ mburũka nawe kaburũke na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Sounds by Ranjos. Anakumedi basi ndo medicine na doba zangu kwake ni therapy msembeti na kutibu from within a win is a win nikisha kanyaga sin Ukhala nice and lovely sweet and sexy girl won't you catch a wine for me I take me back to December ukipuliza kipenga imejiwendo referee Ashifura pomekuza murima anainama anainuka atuti dedile zodika akuna jari gas nikisha kanyaga sin I'm always on time nakuja zimefit kwenye vinyo ni wa green feeling really high I'm feeling best feeling nothing I'm feeling best feeling on it Hello, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Girl, I wanna show you off. Una finish kumalo. Girl, I wanna show you off. Una finish kumalo. No. Roho zimegongana. Ini ajali ya mapenzi. Si tulishapendana. Ananienzi na muenzi. Alivyoumbika mashallah, katoto kenyota yani star, kanaleta mwangaza, sitaki kupoteza makita, wacha niringie dunia. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Girl, I wanna show you off. Una finish kumalo. Girl, I wanna show you off. Una finish kumalo.
Agithike mundu gwito Waweru wa keyboard, agithike mundu gwito Azumi Duta, nakusalimu sana kuma kule gwito Gashosho Kigumo, mundu gwito Elima Julius, kuma kule gwito Nyahururu, mundu gwito Mugai Shiko, I greet you kuma Waruvaga, mundu gwito Benawa Juja Road, mundu kule gwito Utawala Kwema, Boni Kase, vipi Lea John, akura gwita ogitho guri John mundu gwito Joki wa Ndungu, akuma kure gwita oka Vunge Kimende, arauga niyo karehe mbogi, akura gwita oka Vunge, tukigira kure gwita gwa Friends Kana, Pius Joro, akura gwita Ogituro, Maria Pawa Muturi, arauga tupo, mundu gwita Usiaso wa maji mazuri, kura gwita Ukahawa West, arauga Ranjozi ni fire si fire Maya matumbe maya Wiro Oziasi wa maji mazuri ni araiga atiriri Ranjozi ni fire si fire Ati ni fire si fire Ginya hau tu akijari tatu gukwira ogucia kuma rugongo ri riu tugukwira either ni fire atukwira weka mawe Odo gito Masi wakora gito Kamwagi ageithike muno Odo gito Jamreka Dairy asalimike sana odo gito Degwa Nyandarua. Good morning and good morning kule adu kule gwitagwo Nyamatamu Products kule gwitagwo OJ Membly KK of Kirigiti mundu gwitwa Mase wa Kamwagi wakamano wa Kirero Enjoy Pozi Junior and of course mundu gwitwa Kamau Tiger Aidero go idiomona le muthuri murata kwa wetagwo Waweru ndageitheka muno sana Waweru ri akoragwo kuria gwetagwo Umoja Serious Limuru Umoja Serious Limuru bwana ajira goithie kuma ku nimesalimika sana mzee rafiki yangu sana anasema usabahike nimesabahika ndio naam ariago mugeithiria andu akuria gwetagwo riri kuria gwetagwo Kadutura ni monore Kadutura ni Rugai Rugai na Ikuru Rugai ya na Ikuru yes si ya diaspora abana ndio kwenda ya diaspora ya diaspora ja Kadutura ke Rugai rwa na Ikuru ona hau go area jira riri o hau Salga sino Salga ni deho hapo una branch hapo unaacha njia ya kwenda unaingilia wapi wakati Kadavu bana Kandutush watu wote wa Kadavu Kandutush wasalimike sana au ndio Steve Tacha igatiriri DJ atupatie Lingala 2 zinaja zaja bana wewe zinakuja kakangu twende kwa no nginya ndirute guomboko ngirigwo njikia atia na maguru makwa mothe na mane makucoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madansa kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ni ndi thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Waka Dokire kana irogero ndenda hiki no nginya ndirute guomboko ngirigwo njikia atia na maguru makwa mothe na mane makucoto ngirwo njethe kuru niwe dance master yule wa madansa kudonjo ngirwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ni ndi thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga burukanga
Se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? Burukanga, buruka, piga up, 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 burukanga. Every man do a gal, and every gal do a man. So sit down to me, gal. Sit to me. We bring the cocky come. So sit down pan the cocky, gal, and rock it down. The fucking I just put it till a pussy numb. You never catch no disease, nah give a none. The way you pussy make me happy, make me cocky jump. Tell any pussy make me sakina. More time me I want if you a magician. Cause you trick me and run me with my local gun. Hold me tight and raise for me. Your pussy tight, it a grip me cocky. Inna your hole me a send me cocky. Skin it out, baby. Your body fit, baby, your body full of energy. So climb on the cocky like a mango tree. Girl, anything me tell you better follow me. Come me fuck inna the bush inna the maca tree. What a pussy fat, what a fat. Baby, let me talk for you, balance. What you said that come to me, 'cause I got your phone, I know you know that I'm to me. Me heart weak for you, but yeah, but I'm a longe, tell them I say, kole koko salensena, ikono mo banana song. Baby, what it down there windy now we body. What it down there windy now we body. Baby, let me talk for you, balance. What you said that come to me, let me talk for you, balance. Zinamoko, baby, let me talk for you, balance. Mereri yakumarikia neranginyeire wendo andera maka neramenya oro ndoe tugiathira no tukondire. Mereri yakumarikia neranginyeire wendo andera maka neramenya Arone dohe, ogiadira, no tu ondiga, muere koro, ona mesi amako, yo donge, ay muero koro, muere koro, ona mesi amako. Mambo gani haya? Abda gani? It's our DJ Ranjo in the mix. Eka maudu mamu the boshio. Bwana. Yana tu surprise kiasi. Turamutanya ruguru. Tukamuigua kuria muhuro. Ngai mwega. Alichana dakika kenda mbere ya thaa thita cia mĩaraho. Nduka igwe icio itigaire kenda gwa Citizen Duka no gukuririkania ati indo ni urona na thogora kubaciriire muno na toguo wikana indo cia gikiro kia iguru kuhitukira Citizen Duka. Akirira matara gwika no gushare citizenduka.com. Iyo ni website ona kana uthie ha Play Store kana App Store download application itago Citizen Duka app. Urora indo iria cieko wona mathogora umenya ati indo iria uramukira kuma kundu kune cia gikiro kia iguru na mo mathogora makahiukio ndari. Ungire mo maundu macio mothe ahuthira namba ya WhatsApp ya 0710 487 487 0710 487 487 wa Citizen Duka na tuiguithanirie ati it's official home of discount.
yakwa gĩtĩnĩ gĩakuwe cirũ na korwo nĩ ndahĩtia ndario njĩre Tondo kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩ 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 kairĩ. Sounds by Ranjos. This is DJ Ranjos. Ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ-inĩ gĩakuwe cirũ na korwo nĩ ndahĩtia mbĩmbio njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu. Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo. Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo cirũ. Atĩrĩrĩ, wajĩkio ngoma harĩ na mũhiki wĩho ndainagĩra. Ala, ngũrire ndũngĩina. Kuna kitu ili happen. Mlijuana, mlipendana. Kuna kitu ili happen sababu hapo baadaye alianza fujo. Nikajua kumbe ni mimi sijui kufanya nini. Kumbe ni wewe hujui kuimba. Rũbaro rwĩkĩtwo cover nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. John Bo. Bwana. Wakuma kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri. Gĩthũngũri lesi. Handũ hetagwo Gĩacũmi. Bwana. Hiyo ngoma naikumbuka inakuwa mu emotional. Nikikumbuka mambo ilinifanyikia. Makosa iko na tishu kweli hapa ama Sovieti. Nikwambia mzee. Ningekuwa na etabolera na Gĩthweri. Ningekuwa na karatasi sashi. Kali atia. Na nena kunena. Karatasi nini eti? Karatasi sashi. Sashi. Bana weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Odetago Rachel Jenga agaithike muno na mundu gwitonda Bishop Alvin Gikonyo agaithike muno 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 kwa hĩndĩ-inĩ gĩakuwe cirũ na korwo nĩ ndahĩtia ndario njĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩ kairĩ tu. Kuma ũmũthĩ ndagũtumia na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo. Kuma ũmũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaumĩra kĩharo. Kuma ndakuogera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo goko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Gĩthumo Yecho miaka pote abakusa baba Kuma ndakuogera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo goko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgĩthiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ tiga gũkiĩra maithori morambu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha kana ũcarie nding'oing'o ndakũhenagia Tonia Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menye ũrĩa ndonire. Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menye ũrĩa ndonire. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo
ndendiro ngeligo Philip baba mzazi salimia dama waiwangiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo waigua kiuga nĩ ndendiro wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo ndendiro ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo ndendiro ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo ũyũ wendo nĩ thũrimũ ũyũ witũ na waili ũyũ wendo nĩ thũrimũ ũyũ wendo nĩ thũrimũ ũyũ witũ na wailimũ na ithua nake agĩthũngũri tũtiagĩrĩra ngũri ũyũ wendo nĩ thũrimũ ũyũ witũ na wailimũ na ithua nake agĩthũngũri tũtiagĩrĩra ngũri ndendiro ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo ndendiro ndendiro mami ndendiro ngĩrigwo mami ndendiro ngĩrigwo ewa ngai rubani iminogete igweterera nangoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Witaga sweet ukamboeka nakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũerithania nawe ndonĩkĩ saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũkegwa kwangwa niĩ ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo. etagwo DJ RANJOZ DJ Ranjozi in the mix atiri DJ Ranjozi kwanza tusikize briefs alafu turudi na gidhaa ya mwisho tukirudi ni kidole ya mchuma wapi hewani siku zote leo ndithathite ciabiarao tobe tugue matamo ma mohoro mathathita twacokereria tuthie na mbere na Mũgarĩko live atũgũthomero nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Good afternoon. Mogene Motare Inoro FM Inoro Miaraho thai ikana tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaraho. Tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wake Nyandarua kũrĩa kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Karaũ Njũgũna wa Kĩaraho, kamĩtĩ ya ithurano IEBC nĩrũgamĩtie wandĩkithia wa ikia kura gĩcigo-inĩ kĩu mĩhang'o ĩyo ĩrũgamĩtio kũringana na ũrĩa watho wathĩrĩire na ĩtanyĩtwo gũcokereria thutha wa gĩthurano kĩnini gũtabanio. Simon Ngure nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Karaũ Nyandarua. Komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wandĩkithia wa ikia kura gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau kuma tarĩki 30 mweri wa gatatũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho o arĩ kũringana na watho. Aikari mwena wa Olkalau maugĩte
Dangote ona wakorwo mihango yo ni rugamitio no maguthi na mbere gwithagathaga niguo makahota guthura mubunge ukuhota kuiganira ithenya-ini ria mutigaire Njuguna Kiaraho. Tondu riu ni ciambite kurugamio hindi ria ikuhingurwo moe kura kwa uingi nigetha tucohote gucoka gwithurira mutongoria ungi mutongoria ta Kiaraho. Nimere kwarithugire atiriri ondu na ihinda riaguo ihinda ri ni ria kuomboreza na gwakorwo na ihinda ria siasa na gwakorwo na ihinda ria kuoya kura. Watadega makiuga ati niko kadi enyewe unaweza kuwa kadi, lakini wakati huu tuomboleze, lakini IBC ikifungua sisi wote tukue kadi na tuchukue kura. Maugite itanya riao ni gukorwo na kampeni cia thayo na andu a Olkalao marekwo methurire mundu uria makwenda hatari guthingiririo. Na ni tureuria no ngihota ku fit shoes ni yake tondu ni mundu ona andu mamumenyerete already wamenya tugirora na constituency icio ingi ni macenjetio guatongoria gucenjia no for 3 consecutive terms we had only one person. Undu twarikiria kuhurukia mheshimiwa Kiaraho nducio ni yetu ya IBC ni gutwa ihinda na nigetha tucokereria mbeũ njĩthĩ mwitikire kuoya kadi na nigetha uria mukenda guikara mumenye ni inyue aingi mbeũ njĩthĩ thiini wa Olkalao constituency ni inyue aingi koguo nigetha hindi ya by-election ya kinya kara witu igaikara na tukagĩa na mũmbunge toguo twari na mũmbunge Kiaraho. Kahinda-inĩ o kau macaka ya muciĩ-inĩ kwa mũmbunge ũcio mwena wa Munyeki Olkalao nĩ marĩkĩtie kwanjĩrĩria kũrĩa mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa ũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya ũharĩrĩria wa mathiko ekinyĩtie kuo kũnyitanĩra na bamĩrĩ, arata ona aikari ya Olkalao. Siasa twambe tũige kando rĩu twambe tũhurũkie baba witũ Daddy wa power. Maũndũ macio mangĩ nĩ ithuĩ twarĩho, nĩ ithuĩ twĩho na nĩ ithuĩ tũgakorwo ho. Siasa ni tugacihura hindi ya siasa. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ituthie wansinigishu kuria onjoria muciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ macakaĩte biacara ciao gũkorwo cirĩ thĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Pasaka. Moigĩte mararĩ na mwĩhoko biacara ciao kwarahũka kĩmera-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ namba ya agũri arĩa marekinya ĩthiĩte na mbere gũcoka thĩ, mathingatĩte thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kwarahũra biacara ciao nĩguo narĩ ciandĩkithie baita. Salome Mũrugi nĩwe waranĩirie nao. Ahũri biacara aya arĩa marĩtie gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ matinakorwo makĩendia mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ta ũrĩa marerĩgĩrĩire thutha wa kuona agũri anini, na makauga atĩ bahota gũkorwo kũritũha kwa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo gũtwarĩire agũri gũkorwo marĩ anini na ũguo kũhutia biacara ciao na njĩra nene. Nĩ tũrona wonjoria wĩ thĩ mũno, tũramenya nĩkĩ na nĩ Easter na mahinda-inĩ marĩa mangĩ nĩ gũkoragwo na ũrugarĩ wa wĩra, no mahinda-inĩ maya nĩ tũrona wĩ thĩ mũno, nĩ tuonete wĩra ũcio wĩ thĩ mũno na makĩria na tũratanyaga wĩra no ũpike hĩndĩ ĩrĩa ciana cirahingire tondũ hĩndĩ nĩ gũkoragwo na kawĩra hanini, no rĩu wĩra ndũroka wega, andũ no mararĩra mũno. Ũhoro wa biacara gũkũ nĩ ũtũrigithĩtie tondũ ũguo kũrathiĩ gũkĩũmaga na gũtirĩ biacara irapik mbeca tũraciona na andũ angĩ ikĩhetũka. Harĩa ndutaga nĩ ndĩ bundi na reke ngwĩre nĩ kũritũhĩte mũno. Ũngĩkona mũndũ gũkũnengera wĩra nĩ ũratinda mũthenya mũgima. Kwa wakati huu wa Pasaka mimi nasema kilinganisha na miaka zile zingine. Rĩu nĩ maroria thirikari kũgĩa na mũbango wa kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũyũ, ikinya rĩrĩa marauga nĩ gũteithĩrĩria kwarahũka kwa biacara ciao. Tũgakahoya thirikari turirikane andũ tondũ andũ methĩ mũno matirĩ na wonjoria wĩ thĩ mũno, nĩgetha andũ magĩcoke mathũkũme mbeca cia gũcokia ciana cukuru. Andũ a mĩario tũtikĩrĩmaga tũgeka cash crop witũ nĩ wonjoria, rĩu tuonete ũndũ ũcio ũrĩa ũthiĩte thĩ mũno. Thirikari ĩthondeke uchumi nĩgetha mbeca ciũke gũkũ thĩ tondũ kwĩna wagi wa mbeca wĩ igũrũ mũno. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka mũgwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Casi me vaya o cocaína. Sabe que no de too like that. Zimeshika what? Everybody telling me to. You are my love. The love of my life, now me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza
mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nawe tondu rwimbo rwiragwo rumaga na ndasi Jumamothi mundu okagwo akiinagira kuma mothi mwendwa nendarega kwaria nonge riria turi nawe tondu ni uramenya ma ni rwimbo rumanite na thutha thiini wa tabarira ya gucina na ni Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki noneke handa mugwanja tuthi uguo nginya 10 hau akiri hohoro ri yurenda kuigua kari kutaigirira kagima tuigue na ngĩgĩkorwo ndũĩ maũndũ ma gũcina nĩ rwĩmbo pa na kanyamu mũndũ angĩkĩra mũhuko kũngĩhĩtia ũguo rĩ gaimagara na rũrũ Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njorua cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Ũra 0769 529 449 waranĩrie na Jerry. Wĩ mũnyiti ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta Shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, everybody telling me to. You are my love. Conqueror, the love of my brain, I'm a kaya gapa, kaya love it, and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Au hatirĩ nganja atĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu thaa thita ya mĩaraho ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 12. DJ Ranjozi, good afternoon. Good afternoon kakangu. Na mũrata wako wĩtagwo atĩrĩrĩ, Alice Shi Waihenya. Alice Shi Waihenya. Alice Shi Waihenya. Shi nĩ Shiro. Oh, nĩ Shiro. Shiro ajira nĩ ajira kũgeithia wa mbere. Mesalimika sana. Ndio akeri shushu yake amepass. Oh. Shushu nĩ arahurũkire.
etagwo Alice Derito kana nyina wa Maida wa Gathuku. Poleni sana ukete na mefango ya mathiko ni ambiriirie atanyite gukahurukio Friday mweri 10 mweri Friday tariki 10 mweri uturi family ni family ya Rataito na shosho wao no murata witu ngayaro mahethayo kahijeni gaka karitu muno ndio leule shosho wao ya Alice ahurukio etagwo Alice Derito na nyina wa Maina wa Gathuku. Mungu ailaze roho yake pahala pema peponi. Kweli kabisa. Yes. Leule tuna dakika 10 ichio na ithatu kuma thaa thita ya kinya ageithio ni mundu gwitwo Pius Njoro wa Gituro. Nimesalimika sana Mr. Pius. Ageithio ni mundu gwitwo Esther Karanja wa Cairo. Esther Karanja nimesalimika sana. Lero kugeithia muno ni mwiritu gwitagwo Muso. Girl child. Tulia mamu. Baadhi mundu alikora mwana wa Facebook page yako DJ Ranjos. DJ space RANJOZ. Hari ugo page ni ya Inoro FM ni matagete page yako. Kora mwana wa page ya Njogona wa Wairimu ni matagete page yako. Piga follow. Hizo maswali mnazouliza pale kwa post ya Inoro tuingieni inbox tuulize jamo kwa jamo bas moja kwa moja ana kwa ana mundu atiriri leo oto netoigira githaki ya mwisho ri tunaenda kwao tuende kwao usa Lord Almighty. Amen. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Definitely, this is Ranjos. Wikinikidhakia mwisho mwigari kalai. Too many times I told you I love you, and now you want to say that we are through. What more can I do? What more can I say to you? Now you're gone. Do you remember that first night we met? That was a moment I never will forget. Love was at first sight, and you came on. Love at first sight. Mungu wangu. Hey, moonlight. Hey, moonlight. Do up to up to up to. Do up to up to up to. Still do up to up to up to. Do up to up to up. How many times I told you I love you, but now you want to say that we are through. Crime you want to charge a man for. See, it's not possible. I am no guilty. Ati Manchester. Wale wa Manchester atuambiwi kitu. Hamna. The crime you want to charge a man for. It's not possible. Bona cause I am Manchester. Mungu Baba. Lord Almighty. The crime you want to charge a man for. It's not possible. I am not guilty. The crime you want to charge a man for. It's not possible. I am not guilty. I've been following all these great forerunners' footsteps.
things to get better. But Rasta now, it gonna get worse. So much worse. Signs of their times are getting clearer. And this modest is getting nearer. Clearer every day. Things are go crucial. Come on, Babylon, yeah. Things are go crucial, eh? Arsenal, no. It go get worse. What's your problem with Arsenal? What was here? Tini dauga. What was here? What was here? Out to control, world on fire. Red hot, yeah. Fire burning. Lord, Lord. Them hoping and praying for things to get better. But us faster now, it gonna get worse. Signs of their time getting clearer. And this modest is getting nearer. Clearer every day. Things are go crucial. Down in a Babylon, things are go brutal now. Dog are go down, things are go brutal. Down in a Babylon, things are go crucial. It's been a long time going astray, looking for the right way of life, doing useless things with my Wale wa Arsenali, nothing but prayers. Maombi tu. Maombi tu. Nothing but prayers. Hao wanajua. Bana we. It's been a long time going astray, looking for the right way of life, doing useless things with my friends, thinking that they will show me the way. But somebody said to me, all what I am doing will
bwana. Wakikuja ni wanne 4x4. Mungu Baba. You like sugar runs. Hari uthandi taina ndaika 24 gukucagurite ni ceceni hakuhi nawe ni turaigua wega muno ni gukorwo tukigarika twi kimoja tukuhutiria cia cheza ni tondu andu no marathie na mbere na kwihotanira kuhitukira cheza akiri ubataire gwika no kuhinya *770# Ucoke utigire wira wa kuratha mivira mutambo wa AI wa kindu gigwitwo cheza ni kuri kindu gigwitwo quick bet system ya AI ya kura gwitagwo cheza igagucagurira bitika iri iguthankwo kuma hindi yo mathaa 24 maroka kuma hindi yo guthie na mbere nginya mathaa 24 ni kuga ati bitika iria cirarumirira ica ikuhi awacagura single bet urashagurirwo mituki ugatuika mshindi multibet anawega koroge gucagurira mivire ria wino hoti munene ma wa kuhotana igagwikirira kindu gigwitwo odds anatogwe wika ugatuika ati we ndoi na ihinda ringi ria gwika guesswork ahura thimu-ini *770# oriu igethine wa cheza ugithaka cheza utigiria ni ukinyetie miaka 18 aguthanka ciuthi no gukuire mecirio thake na wigiririki cheza irugamirwo ni BCLB akuhitukira license number 0000856 anoni gitona kuhutiria tugakwira cheza wewe we do it. Jarastafari Mungu Baba. It's our DJ Ranjos in the mix. Abugari Kalai Shesheni Akwina. And if you're ready, make it do it for Jah. Rastafari, roots and culture. And if you're ready, make it. Katana gwako kwera ni orio, eumagia moto ihoho. Nasianga kana ngokwa gatweka, nyoro kunya kwa mwedu ame. Ikoyo na dogo ne makina, orata ne kora mata. Kuto eta tiari aketare, kana kidwa taki kuhe. Daragati moine kana. Just a come left and right. Hey, ooh yeah. Ah, boy. And them say here comes trouble, here comes the danger. Sent by the Savior, welcome the Rasta youths. I and I start recruit soldiers for Selassie army. Hey, here comes trouble, here comes the danger. Welcome the Savior, welcome the Rasta youths.
You know fi ask is who. At the general issue we no warning. The people them a ball said them tired of mediocre. Evil a go fall when we tried in Ethiopia. Believing from down cause them life no easy motor. Even one can say it's not an easy road. Operation occupy the motherland. Calling all soldiers to kind each other along. From creation, he writing a job plan, but chronics can't do it alone. So I'm recruiting soldiers coming from near and far. I choose executing. Selassie I works and the Rastafari true. And them say here comes trouble, here comes the danger. Sent by the Savior, welcome the Rasta youth. I'm on a start recruit soldier. Selassie I army. Here comes trouble, here comes the danger. Welcome the Savior, welcome the Rasta youth. You're not for oxes who are the general issue. Darling, how I love you. I gave you all. They tried to take you, but now I'm so Mungu Baba. John Buki wakora gwitawo gatakaine oroga ndo gatakaine magaithike muna amudu gwita atangitano amana manyanga watangitano agaithike muno na ndereva witagwo Kariuki Jire utwarithagia ngari KDG 017B yakora gwitawo Maela ako area. Amudogo to MC Terry na kusalimu kweli kweli. Rega mamu wanyu tago Asnadi Wanjagi na bro ya kuitago Vini na go itago Mike Mama. Amudogo to Mike bro go Mike na mudo itago Mama Ngatha na mudogo to Mama Shane aga mkoeria amekula gutaokirie mbere Charles Manje edako gaidia muno ogeithanirie kula gutago Fathi abadogo to Stanley Washira akula gutago Mona Tabuchari APK Wamso Jadi Man Mr. Kim Kemani Mr. Kim Kemani akora gwitagwo Mayuyu Gathanga agaithike muno ana mudogo ito Akahuro Waka ana mudogo ito Maina wa Silent Hotel mekora gwitagwo Kihingo agithua koina waka Masharia amudogo ito Mwane Kivudi amudogo ito Mwangange Musili ekumbela neatea njinje ya kutunengera indo njega namna gani wero atiriri udhure hidi ya guthie Masaku ona haga kucoka na kindu kineneri ucoke na kindu gigwitwo asali bwana kesho asali alafu uone densi za Kikamba wajua wadenge wa Kikamba wanajua kudensi bwana wadenge wa Kikamba wanajua kudensi bodo ito Sali Jonte ajira usiguze Arsenali kuguza Arsenali ni kuguza roho ya Mkenya mgani hasemi hajasema fafanua kuguza Arsenali ni kama kuguza Gachagua Gachagua ni afadhali yako na kikombe cheki siku hizi ukitaka vita mlimani nguza Gachagua aguzwi ajeshi ya dunia kuna gwita Gituro na gotea sana maroga gogeithie ndagire kama muno jeshi ya ndu ne modo gwito Steven babake Lionel salimu anageithia modo gwito inaina wa Gikabura geithe kama kuri mwana wa Gikuyu bwana pale mbele ya Bogoto hapo ageithio ni jeshi itagwa tiriri ikoragwo handu hetagwo Gitau Cushions Garage
Gitao Cushions Garage. Bwana. Pande gani? Pale Kikuyu Town. Kikuyu Town salimisheni sana. Bana wewe. Agithire mundu gitwa Muikia wa Wanjiro. Muikia wa Wanjiro nimesalimia sana. Agithire mundu gitwa Karis Karaoke. Karis Karaoke ndage kama ndasi ya mukira. Arauga huku Gatundu. Tunasema DJ Aishi. Asante sana. DJ Aishi. Yuka no igura dosema rakwira. Fanya mambo. DJ Aishi. Aishi. Kelvin Kamasta. Asema Kagio Kirinyaga. Kanasika kusika. Kamesika bwana. Kamesika kusika. Akawezi achilia. Anatembea kutembea. Agithire mundu gitwa John Mati, mundu itawa tiriri. Mundu itawa Gige wa kwa John Martin. Gige wa kwa John Martin. Ndaga ithikimo. Agithire mundu gitwa Milka Kirago. Milka Kirago nisalimia sana. Ambia DJ nampenda. Penda pia. Bwana. Anasema anakupenda pia. Bana wewe. Mwambie Yusto. Agithire boy Gige wa tiriri. Papaya Pashi. Papaya Pashi. Papaya Pashi mimi ngasalimika sana. Sakogote. Ngasalimika sana. Monica Kinuthia. Aruga I'm enjoying. Right. Agithire mudenge ogi murata wako muno. Ukoragwo kundu gitao Copenhagen. Copenhagen ni kure mwana wa Denmark. Hapo. Nethiagaga. Eta Wanjiro Karori. Wanjiro Karori nimesalimika sana. Out of Copenhagen. Bana. Aruga Copenhagen lesi. Kapenda. Nashukuru sana. Bana. Mambo yetu haya. Agithire Nyandarua Comrades. Nyandarua Comrades ndasi ya mukira muno. Na dena kiulia mbona hamnifollow? Hawaja kufollow kwa nini? Mbona hamnifollow? Hamnifollow why? Ni why? Mnadu hivyo why? Mnadu. Why? Hiyo ni swali ya ukweli. Bana. Ale hadi DJ Ranjos kwenye mitandao ya kijamii, uso kitabu Facebook pale. Bwana. Uso kitabu pale. Niko na kurasa, yani page. Yaitwa DJ Ranjos. DJ Mwanya. Mcheza santuri. Ndio. Santuri. Ndio. Kucheza santuri ndio eti. Santuri hizi. Bwana Kiswahili hichi cha kule Mombasani. Sijui vipi. Vijana wa bara kinawashinda. Bwana. Pale kwenye mtandao. DJ kisha Mwanya ni DJ space RANJOZ. Usiseme space. Niseme Mwanya. Sema Mwanya. Ni DJ Mwanya RANJOZ. DJ Ranjos. Piga follow. Ngia kwenye DM. Bonge hapo. Atende kwao. Learn a trade or go to school, and don't you turn yourself in a fool. But now him gone a Rikers Island. Him never want go a Rikers Island. Him used to walk and screw up in face, but now he's spending enough time upstate. They used to tell him understand, but now them find him with a M1. In him pocket, him have $1 million. So now him gone a Rikers Island. Him never want go a Rikers Island. Them a cry, the girl them satisfied.
jamming right back till the morning. Come, Miss Selector, come play the selection. Day and light till the morning. Come, the DJ, come chat on the version. We're jamming right back till the morning. Come play this some mix, me jump and bass. Play the drum and bass, make me wind up the waist. Play calypso, make me dance like go-go. Play the funky, make me jump like monkey. Hey, that's a roll if you not play some soul. Want a good selector at the control. Mix the music like you're in the studio. Make people Big beats. When you drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Simsima, ukate kiss tumebima. Kisikia kimjonko tunajua nkuririma. Female Benzima, goddamn na go ina. The production tunaifanya backstage ya Kaldina. Bad girl Didi, bad girl Kariri. Nipate excuse then nikiwa Vombortiris. Rosa Nyoro, fika fiti. Siku zombo tote tunawashombor. Man, me a look where you there. Your girlfriend know me better than them. Man, me a look where you there. Me cause problems everywhere, me I got step. When you drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up, pick up, pick up. Adios, mi amor. If you walk out through the door, goodbye, my love. I won't take it anymore. Adios, mi amor. Russian, she take me for a joke. If you feel like you have me wrapped up around your little finger, you're wrong. And everybody feel as if you lick me chip and I'm programmed to you. Think you alone can love me and I'll be broken if you walk out. But anytime you decide if you pack up your things and leave, don't come back. Yes. If you choose to leave, don't come back. Kwani ni nini? I'll be fine. I'll be fine. Come back. No matter make you do a richer where the good Lord split.
want you to love me. Just love me. Love me, God, love me. I want you to. For your love. My penzi. I am waiting. Kwani ni aje? Bwana. Let me stand in the rain.
Careless people me no ramp with. Lazy people me no stay with. No, no. What would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing else to do. What would I be doing with a girl like you? Unless I've got nothing better to do. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. Every day you sit down and a laba. Shut people business on the corner. Gone left your house, chaka chaka. Don't even know how to dress proper. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean, can't bubble, can't wine, can't nice up the scene. You can't wash, can't cook, can't iron, can't clean. Learn to do something, then you can come in. And take a girl who is good for nothing. Don't have to be out when you see a pretty girl and you're on the moon, flip that wing twice. Then when you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Me bread you know. Give me now. Me and me brethren them a walk on the street one night. We a laugh, we a talk, I enjoy the moonlight. Same time me brethren say Charlie, prip to the right. When me look a one girl in a full suit of white, with the finger cock off and the pants fit tight. He say Jesus, please, not to get tight tonight. Same time me brethren say Charlie, Chaplin, you're bright. How you live too long and you want to lose your life. You don't know how. Get the tempest right out and I do me thinking. Did and nice it up. Lord. Then the crowd start to dance and sing. All of a sudden, the dance mash up. Lord, but me no know who both the shot in the dancing. All me know, me did the jump in French. Then me no know who both the shot in the dancing. Right, keep for chocolate. People and the shots for the girl, bring the dead this year. When they print the shots, I need the girl that's not by far, girl, bring the watcher. Girl in the pony printer. I need the girl in the body rider. Buy new shots for the girl, bring the new shots for the girl, bring the dead this year. When they print the shots. Wacha. Far girl, bring the watcher. We are sorry. Eta DJ Ranjos in the mix. Aguko shesheni hakuna. Alutandeka I keda itigalite. Bere ada bogo jeshia miaraho. Adino deka itigalite. Atobato gutwale moja kwa moja ginya kuria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Matereva no marathingatwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki mũnene nĩguo methemane na mĩtino ya hathara na hathara ya mĩtino. Arĩmi a makadamia thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga marenda metĩkĩrio mendagia magetha mao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Anaguo wici wa mahiũ nĩ wehereirie ma itũra-inĩ rĩa Igegania, Gatundu, Kiambu. Macio na mangĩ maingĩ mekwo. Tũgũthomerwo Inooro mĩaraho thaa mũgwanja mothe tũgũthomerwo nĩ Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Oh yes, rĩu tuna ndagĩka ithano itigarĩte mbere ya thaa mũgwanja cia mĩaraho. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano tuko na DJ Ranjozi ati Ranjozi ukitoka hapa leo mabadaye dauma hahari tarathi kura Sports View Kasarani. Sports View moja hari ya Kasa tuna movie premiere hau iretwo Thakame Duru. Yes Extravaganza bwana hau guo niko on the ones and twos tuna mudogo to Tony Young tuna mudogo to Washuka Moshendo akwera ni hari heta Sports View hari ya Kasarani Sports View bana Sila Gardens
kutoka mida ya saa 11 hapo tuone movie The Kamedoro. Movie kile kwa uguo Rwimbo iguru. Yes, na okay by the way. Kuingira ni ngiri na mau. Na mafai. Na mafai 1500 peke yake. Ndio. 1500. One movie. Wathakiro ni ma DJ, woinero, ginya mathaa thita. Okay no kare. Uko chonjo. Uko fit. Bas uko fresh. Twende kwao. New shots for the girls, bring the them this year. Money print the shots. I need the girl on the party rider by far. By far, girls bring the watch on. They ball. Girl in the pony printer. I need the girl in the party rider by far. Girl in the pony printer. I need the girl in the party rider by far. Girl you in the front of the car. That's why you meet her. She want to war by far. Girl the man no stop spar. That's why you meet her. She want to war. Man the fight back. Girl the man no stop spar. That's why you meet her. She want to war. Buy you a house that mean you gone far. That mean you end up with the superstar song. Girl in your pony printer. I need the girl in the party rider by far. Girl in the pony printer. I need the girl in the party rider. We all need some loving, some kissing and hugging. Like yeah. You can't live without it. Yeah, I used to doubt it, but now that I found it, yeah. 'Cause my baby's got angel eyes. Yeah, my baby's got angel eyes. Now up in town. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. This is DJ Ranjos. I've got news for you. So you're dancing around. I've got news for you. I've got news for you. So you're dancing around. I've got news for you. I've got news for you. So you're dancing around. I've got news for you. You better know. No more heartaches, 'cause I've got news for you. Try to bring me down, I've got news for you. Thought you could cheat me, mess around and leave me, but it's not so easy, 'cause I am no fool. Listen me, sweetie, mess around, deceive me, try to hurt me neatly, try to play me cruel. I've got news for you. Of course, we have some news for you. Letoni hakuitha mugwanja. No more heartaches. News for you. Dada bodo gwitwa DJ Ranjos. Try to bring me down, I've got news. Aguku shesheni hakuhi nawe. Athutha wa Mboiji ni kuingira ni wa gosh. Ndio naona hivyo twalikia ma ones and twos. Aguku shesheni hakuhi nawe thube na ruhuho tigatu. Aturoka tena waigua wega thini wa tabarira ya Mwigari Kalai. Tukipata nafasi nyingine DJ Ranjozi utakuwa area. Mimi nitarudi. Utarudi. Nedhimo. Atiriri. Akujaga kakule. Hapo sawa. Tumetoka mbali. Tumetoka far mzee. Tumetoka mbali. Bwana. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni DJ yako yako. Asi ndio. Na asante sana kwa mwaliko. Nashukuru. Uona mmoja Radio Kelly. Bwana. Nitakimbia kimbi. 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 Kuja huku ndani. Kuja huku ndani. Bwana wewe. Atiriri. Leo na washoka ku